Rũrũ nĩ rwĩmbo rwa kũrũhia ikundi cia atumia kuma wondi ya Shamata magĩtugwo na ng'ombe na mbũri cia iria hamwe na ngũkũ iria itanyĩtwo kũmateithia kũgacĩrithia ũrĩmi wa mahiũ. Nĩ ũtugi mamũkĩrĩte na ngemi na ndũhiũ makiuga ona gũtuĩka gĩcigo kĩu nĩ gĩkũrĩkanĩte na ũrĩmi, ũrĩmi wa mĩmera ndũkoretwo ũgĩka wega ta tene kumanagia na ũcenjia wa rĩera. Gũkũ gwitũ maũndũ marĩa tũrũmagĩrĩra mũno nĩ waru, na waru nĩ iragĩthũkire, mbembe nacio nĩ iragĩthũkire, no rĩu nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ tũrĩ na ũndũ tũronire wa gwĩkaga, tũtigũcoka gũikara o ũguo, atumia nĩ tũgũcoka kuonjorithia icio tũhetwo. Ũrĩmi ũkoretwo wĩ mũru mũno mĩaka ta ĩtatũ mĩthiru, rĩu ona hakuhĩ twage nginya gĩa kũrĩa. Na rĩu rĩ, nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ tuonete ũgarũrũku na tũkona nĩ atũheire maũndũ mega, nĩ tondũ rĩu ũrĩmi ũguo ũrathiĩ ũcenjetie rĩ, na magathiĩ matũcenjeirie mahinda ũrĩa marathiĩ mahana, magatũrehera ng'ombe nĩgetha tũhote gwĩkũria. Na ũrĩa gũkoretwo kwĩna kiangazi eh, atĩrĩ mũndũ ũngĩhota kuona kĩndũ mũgũnda, no rĩrĩa wĩna kaburi gaku na tũnyeki tũrĩa tũnini wĩna tuo nĩ ũkũhota kũhe kaburi gaku na wone karia. Koguo tũrĩ andũ akenu mũno. Tabarĩra ĩno ya kũhũra arĩmi aya njeki ĩkinyanĩirio nĩ thirikari ya kaunti ĩyo rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa ngavana Kĩarie Badilisha na MCA wa Shamata Reuben Gĩtaũ. Atongoria aya maugĩte nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca arĩmi aingĩ matihotaga kũgĩa na gĩthũkũmo gĩkinyanĩru ũndũ ũrĩa rĩu waya gũcenjia. Rĩu andũ nĩ maretĩkia atĩ wĩra ũrĩa tũraruta nĩ ũrĩa ũgwĩkĩra mbeca thĩinĩ wa mũhuko ya andũ aitũ, na nĩkĩo twanjĩrĩirie project ĩno ya kũheana mbũri cia iria, tondũ gũkũ nĩ mũrona kwĩna nyeki, nyeki ĩno yũkaga ĩgaikara, gwakinya hĩndĩ ya riũa ĩkoma, kwaura ĩkamera ĩngĩ, na nĩkĩo tũronire nĩ wega, nĩ njĩra ĩmwe ya kũ utilize resources cia Nyandarua. One year kĩndũ households 1300 thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩakwa rĩa Shamata nĩ mateithĩkĩte na mifugo, that is dairy goat, na ona mũthenya wa ũmũthĩ arĩ ona ngũkũ atũrehera, nĩ atũrehera ngũkũ cia grade, ngũkũ njega cikũhota gũtwarana na thĩinĩ wa rĩera rĩrĩ rĩa gũkũ gwitũ Shamata, ngũkũ 600, that means around 300 households also will also benefit. Arĩa mamũkĩrĩte ũtugi ũyũ maugĩte nĩ ũkũmateithĩrĩria gũtiga kũrũthĩrĩria ũrĩmi wa mĩmera ta waru, mbembe na mĩmera ĩngĩ. Gavana Badilisha augĩte thirikari ya kaunti ĩrĩ na mũbango wa gwaka kĩganda kĩa iria kĩrĩa kĩrĩkorwo kĩrĩ na ũguni mũnene kũrĩ arĩmi na njĩra ya kũmateithia kuongerera riri wa iria rĩao. Arĩmi aya maugĩte mbeũ ti ya kinya kĩmwe nĩ ĩgarũragĩrwo na rĩu kumanagia na ũtugi ũyũ wa mahiũ maugĩte ũtonga wao waya kũgacĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma Shamata, gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.